Nĩ ngari cia gũthana, ngari igĩrĩ, Nissan na personal. Personal nĩyo ĩkũobatĩkaga, ĩgĩthiĩ kũobatĩka yakorana na Nissan ĩkumĩte na Naikuru ciagũthana. Ciagũthana nĩho hacoka honeka ikuũ na injuries no cioneka. Arĩa magurara tũtinahota gũtara nĩ aigana, no arĩa makua nĩ atatũ. No arĩa magurara nĩ kwagurara o andũ aingĩ. Ĩĩ. Kaima na kĩndũ andũ atano. Kaima na andũ atano, andũ atatũ nĩo makua. Ĩĩ no aya angĩ maima Nissan nĩ magurara no maruta maruta mekĩrwo kĩrĩa ngari matwarwo thibitarĩ. Bara ĩno nĩ ĩrabatarania andũ magĩũka moke me speed nini ũguo, kuma harĩa ũguo gũthiĩ haha Limuru, nĩ haronekana mĩtino mũno. Watu kadhaa wameumia, wamepata majeraha na wamepelekwa hospitali tofauti, na hao wengine wenye wamefariki wameweza kupelekwa katika chumba cha kufaidi maiti, na kulikuwa na abiria mmoja alikuwa kwa ile gari ndogo ameweza akapelekwa hospitali matibabu juu. Dereva kwa madereva kwa kutumia kwa hii barabara wawe kwa wawe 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 wakiendesha magari kwa uangalifu.